Riri abunge thini wa bunge ya bũrũri mathiĩte na mbere na gũtetia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NG-CDF. Kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyĩte matũũra-inĩ, rĩu thirikari nene ĩgĩthingatwo kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩu nĩguo kĩgune arutwo aingĩ kũgerera basarĩ. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marathiĩ makĩritũhaga, basarĩ nĩ ĩrabatara kũrekererio tene nĩgetha ciana na arimũ makahota kũhũthagĩra mbeca icio kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩgetha ciana itige kũũrĩrwo nĩ gĩthomo tondũ nĩ atwĩrĩire gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Ndingĩmahoya ihoya metĩkĩre matũtwarithie na mbere, magatuhe mbeca mbere, metĩkĩre magatwĩkĩrĩra cukuru-inĩ nĩgetha ciana citũ ithome. Aciari mwena wa ũthaya nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ gũkũ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wambũgũ Wainaina akĩnyitanĩra na aruna ake kũria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu tene. Ũkorwo tũheagwo mbeca ici tene, twakorwo tũcigaĩte atĩ mwana agĩthiĩ cukuru agakora mbeca cukuru, rĩtia gũtuĩka atĩ mwana aingĩra cukuru akaingatagwo. No tũgerie mũno tũũrie atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩranyitithania thirikari nene na mũndũ wa ground nĩ basarĩ. Oho akĩnyũrũria mendekithia ma kweheria kĩgĩna kĩa NG-CDF rungu rwa ũramati wa mũmbunge ta ũrĩa atongoria amwe makoretwo makĩendekithia, akiuga wĩra wa kĩgĩna kĩu nĩwonekaga. Tũngĩaria ũhoro wa ma, tweka devolved government ĩrĩa yokire nĩ ekire wega mũno, mbeca igoka macinani. No ngũria mũndũ wa gũkũ Thaya no akwĩre atĩ kuma devolved government ĩrĩa yokire gũkũ Nyĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩngĩona itũra rĩa Thaya. No basarĩ ĩrĩa yũkaga mbeca nini mũno, about 2.5%. County government maheo 15%, about 15%. CDF thĩinĩ wa Kenya ĩheaga 2.5%, na 2.5% nĩ yakĩte cukuru cio Thaya, ĩgaka secondary school, ikahe thomithia ciana nyingĩ mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 58.3 nĩkĩo kĩrarekereirio kũrĩ arutwo a thukuru cia kothi cia moko hamwe na university. Nete mũno nĩ basarĩ, nĩ ndaigua wega mũno kwanja ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩrariga gwa gũcoka nakĩ na ndacokeria Wambũgũ Wainaina. Ũrĩa twaũrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mheshimiwa Wambũgũ Wainaina, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ũguo andũ mateithĩrĩirio kũrĩha cukuru. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri, Wambũgũ.